Twaingĩra rũĩ rĩu. Ambe ũnyitwo tuoko ũgucio ũguo obviously wĩ tube-inĩ rĩ. Ndũngĩhahamwo wĩ tube-inĩ ũtarĩ tube-inĩ. Tondũ harĩa wathi gũbundithio no nginya wĩingĩre na tube. Wakĩingĩra tube ũkamba ũkanyitwo tũmoko. Akĩonithio gũ swim. Waigua we nĩ wanjia kũhũra tũmaĩ wega rĩ. Akwĩreke ngũtindĩke na nathu. Akũnyita magũrũ na thutha atĩa. Iwe ũndũ kĩrorete na kũrĩa mbere. Hĩndĩ we no gũswim no kũrutwo ũrarutwo gũ swim. We no kũrutwo ũrarutwo gũ swim. No haha rĩ ũmenye wĩ maĩ-inĩ wĩ more flexible. Ũguo no hingũke ũrĩa wothe ũngĩhota magũrũ maku. No ũgĩbundithio rĩ ũigagĩrĩrwo nginya haha wĩragwo raria hapa. Gĩthũri gĩaku gĩta mũhigire gĩkomere haha ũguo moko-inĩ makwa. Kaĩ gĩthũri gĩaku gĩgũkomeria kĩ? Tirio cia mwana igũkomera. Na wĩ maĩ-inĩ ndigũtinda ngĩhutia ũguo we igue no ũrageria kũmove. Na niĩ gũkũ kĩama ndĩraumaga nĩ kĩu. Ndauga nĩ kĩmwe. Aikarĩte o kĩnjigira magũrũ ha. Ngĩona mũndũ ũyũ mũthiĩre na ile kĩhutahutagia o. We ndũiguaga wega ũkĩhutio. Ndakũra wa mbere ngũgĩrĩ. Ndio kana maũndũ macio no yani unajua ufikiri kama mtu anaweza kufanya kitu kama hiyo pale. Tiga ni wokire kwaria haha andũ angĩ matiũĩ. By the way ũyũ nĩwe first kwaria ndeto icio. Nĩ wega by the way tondũ andũ angĩ aingĩ matiũĩ na ndũngĩciria ona korwo no ngũgĩ ndũngĩciria atĩ mũndũ no akorwo akĩenda gwĩka maũndũ ta macio ha na kwĩna andũ. Nona rĩu rĩ yathire ũguo ngĩona mũndũ ndarahutia ngĩgwa mũndũ ũyũ rĩ ngĩgwa mũtindĩkĩre ũcio rĩ mũirũ rĩ nja. Ndakũgeithia mũrori wakwa coke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ namba kũrwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ũranyamũkĩra mwaka ĩmwe kumagia mwaka wa Golden Palm. Na ngũra mwaka wa Golden Palm nĩ kũndũ kũhoreru mũno kũndũ ũngĩũka ũhurũke na arata aku na bamĩrĩ yaku na ũrehe magongona maku ngũrani gũkũ tondũ nĩ kũndũ kwa bata mũno. Mũthenya ũmwe ũrĩcera wone ũrĩa tũkoragwo tũgĩkwĩra ũhoro wa gũkũ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ ma gũgũthomithia mamwe nĩ ma gũkũruta mamwe nĩ maritũ na kwĩna andũ angĩ moka gũkũ nĩ tondũ mekwenda gũkorwo makĩreduce stress mao nĩkĩo twĩtaga the Morio family. No tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngũthiĩ na mbere gũkuonia mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere gũkorwo kĩgacĩra terĩa ũheagwo nĩ Promito. Gũkũ gwĩtagwo Juja Prime 2. Juja Prime 2 nĩ gũkũ mwena wa Juja gũkũ kwĩna cia thaka mũno nyingĩ mũno. Gũkũ Juja Prime 2 twĩna andũ aingĩ mũno tũrakĩra gũkũ thĩinĩ rĩu nĩ tũrĩkĩtie gĩkĩ nĩ kũmũirigĩra maramũirigagĩra nĩ tũramũirigagĩra no nĩ arenda gwaka project ĩngĩ auga twambĩrĩrie na perimeter na nĩ tũrĩkĩtie na nĩ tũraka a 4 bedroom house gũkũ thĩinĩ nĩ tũkũmwakĩra 4 bedroom na DSQ ambonyitĩrĩre hau ũrĩa twĩraga mwĩrori nao nĩguo tũmwĩraga amba wĩirige ona ngondũ rabanga gwaka rĩ rĩu nĩ arĩkĩtie kwĩiriga kĩa gĩake rĩu na kono kwĩharĩria gwita materials yake mũrĩhanie kana ũrĩa mũgwĩka rĩ gĩake nĩ secure gũtirĩ mũndũ ũngiumana kuo ũkĩingĩre gũkũ ambie gwaka ũguo kũrega gwaka nĩ kwenda rĩu tũkĩrĩ gũkũ nakuo nĩ kũndũ tũrathiĩ ngwĩciria Kahari nĩ agũthiĩ akĩmonangagia kũrĩa tũrambĩrĩria oro ũguo kũrĩa Irenjwo Foundation ũmũthĩ tũratwarithio gũkũ Juja Prime 2 nayo haha Juja nĩ wengire haha ũguo gũkũ rĩu ũngĩthi gũkũ rĩmwe project managers aitũ rĩ marokaga tarĩ wĩra othe ona no tũgĩa wabici haha yao ona magacemania kuo na magacira tondũ nĩ aingĩ mũno. Thank you so much. Namba ya Promito no ĩrĩa 07 ndakwĩra tũracemaniria mũndũ ndamwĩra tũgĩcinda gũcenjania namba aranjũria yaku na ithe weto ĩrĩa 07 aramĩthoma yothe na kĩongo 0729506506. That's our number. Thank you. So gĩkonio kwenda gwakĩrwo karibuni sana. Asante sana. Thank you. Warĩkia gũkorwo gĩakĩrwo nĩ tũkwĩra no nginya ũkorwo gĩakĩrwo handũ wĩnaho na meke wengi ũthia na mbere ũkĩheo nĩ Terrain Africa. Rĩu twĩna project ĩreta Terrain Annex Phase 2 rĩngĩ mũno director nĩ kuga atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere kũmĩiriga na kũmĩkĩra gate nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrorerwa. Project hiyo nĩ ngwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩ nĩ project njega mũno thaka tĩri nĩ red soil tũriganĩtie na cukuru tũkarigithania na makanitha kwĩna maĩ kwĩna thitima nĩ tũrĩkĩtie ndanagweta nĩ tũrekerie thitima ĩ mũgũnda. So project hiyo twĩnayo nĩ project ĩgũkorwo ĩrĩ njega mũno. Koguo andũ mathiĩ na mbere kũigithia na mathiĩ na mbere kũbook project citũ nĩgetha tũhote kinya na mbere gũthiĩ support andũ arĩa methĩ. Mũndũ ũkũgũra project hiyo ya Terrain Annex
phase 1 ugure plot inya kashi nigukuhe plot imwe free mutikihurire irohe ni undu wa kuhe erore na thikiria na inyue kiria tondu gutiri kindu ngihe mundu ngugi kiheo gikirite mugunda toliwo ni captain gutiri kindu wiriraga wagura ta mugunda guo no wirire uge ngurire hoiti handu haeru ngari no wirire ni ndirethomithia kuhetukira captain uria koretwo agitwira ati tiri wagura gutiri hindi ukerira ati niki wagurire tiri tondu koka madena mase matirae na mugunda tutingira makire rere-ini Mr. Ngugi kunyita ogeni thiini wa tabarĩra mũthenya mũthĩ wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ no gũthoma oro kaũndũ karibu sana. Thank you so much, asante sana. Twenda kũmenyithia mũthenya ũmũthĩ twĩna ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwenda kũmahe kanya nĩgetha matũgeithie nĩgetha tũmamenye na tũmenye hihi maikarĩte atĩa no mbere ya tũgeithĩtio nĩ madam twĩna andũ nĩ makĩũĩ Edu gũtuĩkaga mũndũ mwaganu mũno thĩinĩ wa channel ĩno nĩ Edu nĩ ũka ũgatiga wanjitithagia mwaki gũkũ tũgatigwo tũkĩrubio ikara turumetio na tugetikira tondu riu no turigitikira gutiri mundu ukoragwo mwega hindi ciothe na gutiri mundu ukwendete riria uragacira nona na ningi andu aria maragia matiendetwo muno na mwaria maeragwo ndendetwo uguo no nginya ugagikara ukirumagio ningi mwena ungi ndungirumio mwena uyu no rumio uyu ungi kuri o angi magiko magito support yes keithie mafans mwiroreri wakwa wa TV ya Ngugi wa Karanja MCTV ni ndakugeithia haria hothe uri ni nie wanyu Edu boy wa murio Edwin Diamond ndia yoka guku tukiaraniria 1 2 3 yes thank you so much tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gucoka twina madam we haimite kuria Mombasani muga wa Mbanji kana muga atia Wambazi tindui timuga atia Wambazi Wambazi ni kuga atia ni salamu tu we no wicio Edu no ucokie no ungeika ikara guo we wa kuria bara no uge sinara kuamba na kwani namba nikienda wapi sinara kuamba no riu uria ufati gucokia wega ri orio Wambaji no ucokie riu kuringana na kuria ukiumite no ucokie na kingiria mauge ni mzima ona hena ngeithi ta riu ngeithi cia Ugikuyu ri kuria mundu ka wi mwega ta riu ndimurire wi mwega ndiamuri kana kahindini gake ka mweri tutamurane kuria mundu wi mwega ni ndathoma riu kiu ati Ugikuyu uria original ri kuria mutumia muthuri ndabati kuria muthuri ungi wi mwega tondu no athikorwo ni muguthegetha so you know riu muthuri no oragia mutumia wake wi mwega aramuria uhana atia tuonane niguo tukiiganirire uguo ni ingikuria wi mwega tanjiuria wi mwega sindwe tario goma rocio no unyita wa guthegetha thikũ ici mũndũ arenda gũikara akĩmenjagĩrĩra tondũ ũyũ ũrĩa kũhana no Ngai akĩrĩ ona hinya na nĩ egũtũma maũndũ magĩre tũgeithie ndamugeithia eroreri a TV ĩno ya Ngugi wa Karanja MC hamarĩtwo makwa ma thirikari nimo ma kĩbandĩ njĩtagwo Maritha wa Irimũ wa Werũ na angĩ manjĩtaga Mĩrĩ na Ngai akaindathima rĩtwa rĩerũ ngetwo nyina wa Joy na ni ngeĩta rĩakwa ngeĩta nimo wa Joy aka Kairĩtu Kadadi nimĩte Mombatha nikuo thiĩte kũu nikuo tũthiaga mahurio no ndikiumĩte kũrĩa kaunti ya Lamu kũrĩa ũcoga wambĩrĩirie ũtĩrĩ ũcoga ũcoga nĩ kuga atĩ andũ ũguo tũraria ũhoro wa kwanũra na mbuti kũu nikuo na rĩu kũu hĩndĩ ĩyo gwitũ rĩ tutiawĩta ta ici you have modified mũrawĩta kĩ LGBTQ rĩu kũu gũtarĩ ũguo nĩ kiugo pa ũcoga nĩ gũtengemania matithaga ithuĩ tutiamenya tutiahithanagia by the way toka Mombatha na hard time muno by the way ndiendete kuga ndĩ wa Lamu ona nĩ mekuona rũgano rũrũ nĩ mekũmaka mwende wa Kiambu ndiendete tondũ toka Mombatha rĩ ũrĩo nĩ mũndũ kĩcaikonyi-inĩ kuuga nĩ Lamu mũndũ akũragia atĩrĩrĩ Kai kura kwa macoga na rĩngĩ nĩ mbere ya andũ no that time ũndũ ũcio ndwarĩ common you know tarĩ thaa ici rĩu kũu nĩ kwĩ macoga maingĩ nikuo wambĩrĩirie yes nĩ ũndũ wa mũndũ wa mbere kwanũrwo mbuti anũrĩirwo kũu nikuo wambĩrĩirie nĩ ũndũ wa athũngũ by the way ona coast nikuo maũndũ macio mambĩrĩtie guo nĩ ũndũ wa athũngũ tourist
arä mokite Mombasa Malindi no mendete Malindi Mombasa na Lamu tourist arä mokire athungu ndocio no mamene mokire na maundu macio riu mokite na maundu ma kuga magifundithia metagwo atia aya metagwo riu anake manuragwo buti makaheo kindu ni aria metagwo aya mathia beach metagwo beach boys ni mambiririe mitugo iyo na by the way na HIV ri coast ri ikiambiriria ri Malindi Lamu kwari sawa kwari mbere ta muko ashati married but are you single ni ha ngoge hau ha married ri ni harito tondu kuma ria ndaigire ndanjie guthikiriria muturire na unduire kana mtugo na unduire ni ndarigiro ka kwe andu ya hikunia nini muno tondu kiamba ngigua ngahandirwo ithigi ni gutu ndiaiguite uguo ni njui andu matwaragirwo soda ngikiuga ndigitiga uguo andika ndi muhiko andi ndahika tondu ndikindahandirwo ithigi icio wina muthuri gwaku nyumba kwa nyumba atia thaa ici uria muonanaga nake tukona na ndu yona kimwiri maitho kana yona kimwiri aca nyambete kuorera uguo no ni aregete ndeto iyo nengereria uyu buguthiira ke munengereria ndimuonie ndawa na ndi muhonoku njanarianirwo kuga ni ndi muhonoku ndi Cristiano na dia kanitha haria itagwo jiji Makande ni ndungataga ndi si Makande primary hau kanitha na ndi aca na ndagika ino nigo ndi aca oka haria ni gukwamukira murango-ini na ona kunja ni hunjagia ni tuheagwo kamwe kugu tukahunjia rĩrĩa kwaga mũhunjia ĩhĩ ni video ngĩhunjia kwaikarĩte thĩ kuonie aca ndũkanjodie no rĩu kĩo ndĩũria nĩ kĩmwe ndikana Sunday Bible ya ningahota gũkwĩra atungatĩri mĩhuko baada ya ũkahaha na nĩkĩ gũkũ tũtiaragia maũndũ moru na gũkũ kũinũka wĩ mũtheru kĩndũ kĩrĩa gũkũ gũtakoragwo nĩ hinga andũ aingĩ ti Gĩkũyũ so ndirĩ na problem I'm on the safe side Gĩkũyũ nini mũno ũguo ndirĩ na I'm on the safe side no ndingĩkĩenda mũno makĩmenya rĩu we nĩ ũkĩrerete Mombatha nĩ ũkĩrerete nĩ ũikarĩte ihinda inene mĩaka ndĩ mũikarangu kũu hakuhĩ ngũrĩre kũu ũyũ nĩwe yarĩ beach boy ndaciguĩrĩire haha akĩheana ndeto icio cia nakũu Mombatha ũrĩa angĩkaga maũndũ kĩrĩa no ndangĩkiumbũrire mothe mawaganu marĩa ekaga gũtirĩ wĩyugaga gũtirĩ wĩyugaga mũndũ nĩ gũthitangwo athitangagwo mũndũ nĩ gũthitangwo athitangagwo ĩna rĩhia rĩrĩa wĩhĩtie na ihĩtia rĩrĩa wĩhĩtie rĩu rĩ maita maingĩ mũno hingo ciothe mũndũ wothe dream ya mũndũ wothe rĩ especially angĩkorwo ndũrathiĩ nja ya bũrũri rĩ kũrĩa mũndũ ndagũthiĩ kũhurũka nĩ Mombatha na hingo ciothe rĩ ũngĩona handũ gũthiĩ kũhurũka na most of us arĩa tũrereirwo na gũkũ icagi-inĩ maita maingĩ tũtiũĩ swimming na tũtiũĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe hihi nĩ mĩago ĩrĩkũ mũndũ onaga rĩrĩa egũka Mombatha Edu mĩago ĩrĩa ũcemanagia nayo Mombatha wa mbere Mombatha nĩ ĩrĩ igweta inene mũno tondũ nĩ ũkwamba ũthiĩ ũcemanie na coconut ndũĩ ũgĩcionaga cigĩũka ciĩna gũkũ inyũmũ wambe ũgĩthiĩ ũgĩciĩrorere cikĩrĩ mĩtĩ-inĩ yenyewe na maũndũ marĩa mangĩ ta kũu beach-inĩ gũthiĩ gwĩthambĩra kuona thũngũ rĩu makĩria aingĩ tiga ũguo ũkĩonaga kamũ gatinda ũgakũrĩire maitho ũkore rĩu marĩ aingĩ kũrĩa beach-inĩ matarĩ nguo yani mekĩrĩte tarĩ njaga rĩu ũngĩkĩra gũkũ na ndũiguaga gũkũ ũkĩrwo mũndũ ekĩrĩte ka miniskirt ekĩrĩte njaga rĩu kũrĩa ũkũmũkora na kabikini gatheri kagerete ũguo gatagatĩ wa kĩrĩa ũguo gĩthũrai na gaka kũnyitĩrĩra irio cia mwana ũkũmakora kũrĩa ũguo rĩu ĩyo nĩyo igweta rĩrĩa inene mũkoragwo kũrĩa ikeno yani nĩ mĩago ĩtarĩ kũ mũndũ toguo Edu aroiga Mombatha kwĩ mĩago kwanja haha ndamũrano tondũ rĩrĩ menya kũrĩa kwĩ ũrugarĩ tũikaraga nũi tũkomaga nũi na tũikaraga nũi nũi atĩa nĩ ũrugarĩ ngũgĩ ũkora mũndũ agĩthiĩ bara rĩ agĩte kauko kaigana atĩa tondũ kwĩna ũrugarĩ nona kana ogo nĩ agĩkĩrĩte ena kadera na rĩngĩ atirĩ na kĩndũ kĩngĩ kũu thĩiniĩ rathire kiugaga 50 wakinya nĩ ũtukũ rĩ nguo na ũrugarĩ nĩ itwaranaga free of charge kwa nini ndakahũa atĩ ũtinde ũgĩcanjia ngakĩ kũrĩa mũirore aikaraga hũrĩte tharuti thaa ciothe nĩ ũndũ wa ũrugarĩ rĩu kũu maũndũ makoragwo me chonjo mũno gĩtirĩ stress cia gũtinda ũgĩka atĩa maũndũ maracha wanga rĩu kwanyu nĩ ũndũ wa heho nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ wonaga rĩngĩ especially nĩ wonaga andũ arĩa maumĩte icagi-inĩ rĩrĩa megũka Mombatha nĩ megũtĩkĩrwo advantage nĩ akĩrĩ nginya
no nginya ucanurwo nduyona no ati form 1 no nginya witwo mono uburu hanini ucanurwo nigetha ucanuke umenye maica ma kuria ndona kwa no nginya ucanurwo umenye starehe cia kuria umenye raha cia kuria ubundithio uhingicwo nigetha ucanuke na wikare sharp wikige no tufe na roho niri ngi riu no nginya no noro hanini tiga ugicagi edu iri gutweka rugoro gaka no nyire tukari muthenya muthi horo wigie how umutwariria ati undu matikagirwo advantage ni beach boys ira makinya kuria iria-ini iria-ini ni uka okay taru gukuhe example na kuria beach area ya public beach ya public ni andu ingi mendete gugithie ti andu othe makinyaga bei ya guthie kuria private uguo wambagiririo ni beach boys akianjiriria yareme u stadi maikwira uria mai kuria kienda guikaire taru for example uria twanjagiriria taru we mugeni uka ngwire jambo habari yako customer karibu sana umekuja wakati mzuri sana maji iko hapa tu karibu mimi ni naitwa jina fulani nafanya kazi kule chini nafanya kazi ya kukodisha zile matubes kukubadilishia kukuwekea storage kubadilisha manguo and so forth unaona ugo aba akuwin ni ukoone wa wako welcome guko thiini no riu welcome kumenya mundu ni mugeni ni mundu mugeni ni amenyekaga tondu riu mostly kuria mugeni ni ndarigaga mugeni na no moka mafuatanite uguo maringi na uko ena excitement ya kuona kuria kianda ore ukuhana riu ni kwenda kumenya nete guthia kuria na tondu ndo iri wa mbere ukiingira Mombasa wingira we ng'ombe ya fio uguo we uroka kwambiririo kuhigio ni uyu wa welcome haha mbere ucio ni mundu utoi na ni mundu utoi umenye wa meet stranger na wamba wa mwihokera riu maundu maku mothe ucio ni guthia ukinyie wega ukinyie kuria roi uthio cenje indo ciaku uigirwo indo ciaku wega but riu thina ukagira haha hare wanja gucanurirwo waingira kuria iria-ini ri ugukora mundu ukwira ni lifeguard utari na uniform ya lifeguard ni ucamana ungi wina lifeguard wina uniform no ndari verified ati we ni lifeguard uwe gukambia kwire nine ni lifeguard waku ni ngukumenyera kuria mai-ini ni nguguteithiriria gu swim na ne ukurihia ndagikwirira haha kianjiriria we urimenyera kuria roi ati ni ukurihaga na umenyeru thairia egukwirira kuria roi umenye ni mbia iria egukwira we nicio ukuruta tondu wa mbere mutinamba kuiguithania digano anyita ndana kwirira haha thi ugo we wingirire kuria wiciritie ati we ni wa thirikari ewa ukumenyera mai ni ta mwalimu yandikagwa andikitwo ni thirikari athieke atia akurore kuria mai-ini no tiguo uria no ukore mundu wa gukorwo ati ona lifeguard either akorwo ndenda gukurihia gukuhurira kindu ku mai-ini ewe mundu aja tuge mostly atumia ni matekarigirwo advantage ire nene muno tondu mundu we egugicama nawe kuria ri ekwamba no bagi gutukania na tukeno twa ndagika nini muno ukerwo muthango uyu ri muthango uyu ni honagia ngothi uguo ndaguscrub naguo ri guscrub naguo ngothi yaku hinguke ri hihie wega ri ona ugikorwo ina tundu twa gukorwo mwiri ni uragutura ki ngothi ri ni kuhona na kai ura scrub wina nguo ndu citigire rugongo we araganitio uguo tondu ni mukimona mundu ekomithetio uguo erekereirie ri acokia thigithwo guku uguo ri uikuruka guscrub guku ri na we mundu ri ndukuigua ndukuriruka ukuriruka muno no coke uriganirwo mai mare ni macumbi na mahutia mwiri waku we mutumia ri tori igua ito no mari kihutia nja janene janene no iritangwo wahutio janene ri wingirite kuria ri na mundu uyu ni umwihokire wa mbere umenyeru araguscrub wega fiu araguscrub we idio relaxite kwanja wamba guthikwo na tiri maguru ugo ndugaikie maguru riu kihio hari ugo ndugaikie maguru ugascrub ukerwo njia chirie kagia nginya guoko guko irio-ini cia ciana iyo mwirekereirie fiu agathugua agikuruka guko nda-ini ugacoka ukerwo riu tuingire mai-ini wambe uruto round 1 kaingiria
athia guthambia hanini akona nduri na nduregurukia akwira no guthima araguthima no guthima araguthima agakwira tumira ringi riu go scrub ria muico wega niguo riu twaingira kuria ri we no swim ndakuonia hanini umenyere ri ngutiga rui wika mwakiingira rui twatiga hariu no twarikia go scrub riu twaingira rui riu ambe unyitwo tuoko ugucio uguo obviously we tube-ini ri ndungihahamwo we tube-ini utari tube-ini etondu haria wathi gubundithio no nginya wingire na tube wakiingira tube ukamba ukanyitwo tumoko akionithio go swim waigua we no wanjia kuhura tumai wega ri akwira ke ngutindike na nathu akunyita maguru na thutha atia iwe undu kirorete na kuria mbere hindi we no guswim no kurutura arutwo guswim we no kurutura arutwo guswim no haha ri umenye wi mai-ini wi more flexible uguo no hinguke oria wothe ungihota maguru maku no ugibundithio ri wigagirwo nginya haha wiragwo raria hapa igithuri giaku gita muhigire gikomere haha uguo moko-ini makwa kai githuri giaku gigukomeria ki tirio cia mwana igukomera na wi mai-ini ndigutinda ngihuti uguo we igwe no kotorageria ku move na nie guku kia mandirauma ni kiu ndauga ni kimwe uguo ri bas ndakumia na guku mbere ri ngunyita maguru na thutha uguo urango yakwira hore mai na ni ndigatagati ka maguru maku no menye ndakuhingura u hari uguo aiko wikiria karia gakata kiria no ugathongia hanini na tondu kwi rutende rungi ndiretha ithutire mai-ini kai rutende rungi urakiuma kwito gugithingie ciraindite na ni ekumenya uyu uraruta ni ekuigua no waigua ri na ni ukirire ri egwika atia good weri we nuonaga tugitikiro ni tugucoka hau uguo ni tuguthambe na story iyo nuonaga andu moimite na guku uguo magethi gutikirwo advantage kuu ni ugutikirwo advantage o toguo uria Edu arauga to mundu uyu mbere ri andu wa mbere ri gutikiugwa kwiraga atianga yani matigutogocana ciugo atekwiranga wi muthakanga kiki uyu uria andu makiuye andu meragwo they don't speak yani matikwiraga kiria angikwariria ri ni gukuonia arakura swim iga maguru angaikona yani ndenda gukuonia interest ciake ndarakuonia niki arenda tondu na nje ukwiranga wi muthaka kiri no we ni ukumenya mundu uyu ena maundu mangi in quote riu matikwiraga na kiria ni ciiko gamoko iko akuya ringi akoya maguru guo akuigira haho ni ukuona kuonia wika atia go swim ona akura ko ni makumbi maria moka to ni mokaga ma waves maria ri akora wona moko guo ri ukeigia igo tawa ni urametigia no memoka na hinya ni ugwitigia tondu no memoka na hinya u riu ni ukwa kwia we okay oya hindi wi ha riu hindi igite maguru maku me haha ni wakiona ri riu njuri atiriri Edu ri hindi iyo muraraniria na andu hindi iyo muraria nake ri hindi iyo unyite maguru na thutha no uramuthathaya hindi iyo unyitite maguru make me haha we maguru make me haha kiuno giaku biu me waist-ini yaku piu menye uguo na ni umuhingurite maguru uguo we araigwe safe no we guoko gwaku imu yaku na ti ati ni kumufundithia muno we ngoro uguo wahutia ri ndarirehe kesi kuigua auga kama ni hutiria mwatu kwena na guku wahutia ringi raigua umenya kundu no ndirathia ko ndirerwo achari ai no menye wikaga uguo ukaga na mutumia waku we wita muthuri na ciana ciaku uguo no mukore inyuothe family yaku ni mwatamurirwo kuria abomorere ino ni utengerire muno ni uthire muno na ndekiragia so hindi uramuonia kuhutia no kumuthathaya uramuthathaya na kumuthathaya kuria ri ni mundu na mai maria nguria ni macumbi no arigua kuigua ki no arigua ni macini ni hiuhire na mai me mwago na mwago koragwo hau ugi ta mwago tatia no menya mai ugithi handu gwithambira oguo ri mwiri ni relaxaga etiguo normally mwiri ni uku relax halafu unye kuria taru public especially public beach tiga na ici cia swimming pool no public beach uko kuihuritia andu riu mundu ona especially no makombe guo mokaga oguo andu ingi ni mekaga te makeyoya uko igwa ndu makapite yani
kwĩ kĩmwago gĩkoragwo harĩa ũguo towe wika rĩu ũgakora ni he kĩmudi kĩho andũ maraugĩrĩria arĩa angĩ makoko especially makũmba magĩũka andũ makenaga mũno nĩ gũikio nĩ makũmbe macio rĩu kũgani yani kwĩna kĩhai jam kĩra gĩkũ kwĩna gĩkeno fulani gĩkũ ũguo gĩkeno kĩu obvious no nginya na we maybe you are excited also to be in Mombasa. We are excited. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ umenye rĩu we tondũ ũragũteithia gũgũswim tukiuge ti lifeguard nĩ mũndũ ũrĩa ũkorire kũrĩa rũĩ we ndarenda ũthi na kũrĩa makũmbĩ marathiĩ aca we arenda mũtigwo na gũkũ thutha mũtigwo mũrĩ nĩ maĩ arakĩhotwo atĩ we na nĩ akĩmenyerete rũĩ ndangĩtwarwo nĩ maĩ tondũ wa mbere ena tube yaku na nĩwe anyitĩte na ndingĩ ndangĩthiĩ kũrĩa maĩ maingĩ marĩ matithiaga kũrĩa maĩ waves cia igũrũ mũno nĩguo atĩ waves cia igũrũ ndũngĩhota kũruta wĩra ũrĩkũ wĩra wa gĩthemba kĩu ũguo gũkũ wave irathiĩ ikirĩte rĩrĩ iroka kahora ũguo cigĩkũranaga rĩ nĩguo ũrutagĩrwo wĩra ũrĩkũ na hĩndĩ ĩyo wambĩte gũtengwo wĩika kana rĩrĩa ũrona kamũndũ kamwe haha ũrĩa ũngĩ harĩa ũcio ũngĩ harĩa hau niho ũkoraga andũ nĩ maratamũrwo waiga ũkũmũtamũra atĩa ũkũmũtamũra atĩrĩrĩ ũkũmwĩra kwanja rĩu hathiaga nginya no nginya nĩ kũrĩ gĩstyle bado ũkũmwĩra ĩnda gũkomete na ngaro ũguo akomete na nda maĩ-inĩ ũguo magũrũ maku me igũrũ mena gũkũ igũrũ waku magũrũ make ũmanyitĩire haha ũguo akomete arorete na kũrĩa ũguo mwĩrĩ wake wanja rĩ wĩkũ ndũrĩ rungu na gĩtirĩ haha nakĩo gĩaku kĩho gĩaku nĩ kĩrũgamire ũguo wamũgucia na thutha rĩ gĩgũgĩtonya kũrĩa kĩagĩrĩire gĩkũrika kuo na kĩingĩra ona ndangĩkwĩra ruta kũigua anjia nginya gũcoka na kũrĩa rĩ nĩ kũgĩria cama kũndũ gũkũ akoreke ngwĩre ngũgi gũtirĩ mũndũ nĩendete gũtirĩ mũndũ tendete kĩndũ kĩerũ mwana andũ nĩmendete kĩndũ kĩerũ mũno ona thaci ngari ĩngiuma thaa ici rĩ andũ nĩmatengaga andũ nĩendete kĩndũ kĩerũ ũguo menya mũndũ ũrĩa aragwĩka ũguo rĩ is new to you mwana rĩu ona gĩkũhutia ũguo rĩ ti mũndũ mũwaine ona no ũrenda ti mũndũ mũwaine nĩ mũndũ mũgeni ngũgi nĩ ta ũrĩa wona atĩ mũndũ ena mũthuri wake mũciĩ na mũthuri wake ona ndaramũthekerera atĩ no atĩ hau gwake nĩ ũkiki akaigua yani tondũ kĩ ni mtu mpya ni kindu kieru oguo na kuria ri mundu ni mweru nona ni mgeni na wewe na watungana stage mundu wona hindi yo riu hindi arakuhutia ri ringi ndurahutia oguo tukiuge oguo ningi to ringi ni mundu arakimenya uria areka arakimenya uria arenda na ndakwenda kwira na ciugo atekire heanga wi muthakanga niguo no ndagitikia ukwira gutondu akwira ri ni ugucanuka umenye ni ati arenda so yeye anataka yani arenda gukuingiria kemudi-ini kiu yani na nikirauga uyu akiuga atiriri akuigaga haria aba ukiga haria kiretiri-ini au cocora ki ukarelax mwiri agakuhariria no we nduramenya atiriri we ora ni gucocora uracocora na tiri no hakiri ciake ri ni amene gukuhariria araga ati arahariria mwiri waku okoro wirindi ni akondarire ona uguo na haria haikinya haria wi already wirindi na mai mena cumbi na no menye mai mari ori ona iko ikirite gakuo ri ni undu wa force ya mai ri gakuo kau nikewe na guku uguo mai no nginya mari hito ni undu wa force ya mai nona uguo na mundu enda kona hadi time ya gwika ate ya kuingiria acha Joria atiriri you know where wanekora thini wa undu-ini tocio you know tatwire ni ndatigie hanye na mari wathiete atia what happened au arauga no ni ndakinjikirie ati no haria ndathire oria mundu athia gwithambira ugathi ukaingira haria thini wa mai na gitairi giakwa otule u atire uyu ri andu ane moe mundu mshamba nimekumenya ngugi wewe mshamba na mundu tari mshamba wa mbere ogo ndure mshamba ndungingira na tairi ukuingira uguo that is one sign wewe mshamba uji kuongelea kuingira na tairi kuona ni mshamba mundu wewe githambira wega takikigira na tairi na ingiraga onako ndekuthi kuria deep ri ni ukuona ya thakathakira haho atari na tairi kana ringi wakora mundu ina tairi oyaga tairi akamikia tahari uguo agethambira haho agathia agakamehutia akimikagia ki ucio ti mundu at least unajua ura na joku kuswim no we wamikira handu enda nginya ikume ri nikumeka obvious huyo mtu ni mshamba ona uri umikirite rora ureka umenyitite ri ni uronekana kabisa uyu kamundu aka ni kamshamba hafu ya kaundu geho no ndari makombe macio magiuka ona andu mathite mega kundi ri uri andu mathia
kuria magathi baharini megakundi ri ni ukumenya andu ani acamba wivu iria igiuka ri ni kuwa makirana ndio hiyo inakuja megetha meikie iguru magetigira ati wivu ne kumaikia na guku nona ugu ni kuwa makirana ndio hiyo mageikie iguru mundu ucio akamenya ule ni mshamba so ni anajua ona aroro ule ni tari wewe wikaga ati umemerekagia angika mundu amemekia hana ule toi amemerekia no ni kumenya uyu ni kurutu uyu utajua tondu no me ni expert ni gwithambira piu so I know ni aramenya undu mundu ethambagira ugu no reka mayo uri ni aramenya gaka agati amenya gwithambira ugigithie yeni kawaida ule mundu athiaga akija gwithambira ruma we ni gwithamba asa katari kuharukia gitairi kiu ndoka kinyitie ngari yake gitigai gwika ati ndukai guthie na mai tondu wina guoyo mundu uri ari akwenda kwaragiria kwiranga kikana ki asa okaga kunyita kuja Joni kuonyesha kuongelea akunyita moko akakwira fanya hiyo anaomba kuhutia fanya hivi uwezi enda ukiwa na tairi wacha kuogopa akuje ukwira maundu tamacio they will create confidence yani umwe wa oti uyu nigetha hote ukuhirira no ndangiokaje ukunyita urimwe ukurega utakata obvious tu okakwira wacha kuogopa fanya hivi uwezi enda ukiwa na tairi uwezi ukazama fanya hivi akakuonia kumbe ukuhutia akakuonia akwira eka mikono hivi ri wakuita moko wakuonia ri ugikatia ukuiga moko nawe ri tondu rakimenya intention cia mundu ri ukaiga toko atia uguo tani mundu ni hai gutariria akwira eka miguu hivi akaja kuita maguru na guku aikuoya maguru ino miguu hivi keke uguo athia kahora ndangitikira guthii direct ati aje ukuhutia akuna ugukirugira nikiarenda na ni stranger umenye mundu mutiri mona na andu muwi na ndakuwi ru athii activate confidence yaku ugathi mutrustite ni aramenya ni is a nut yes ni aramenya hari arengete ni aramenya hari athiite no we urona ni mundu tu arafu namenya of course ngugitari ugithi kuria public beach ri andu maiyuritio o ikondre waigwa undu cio ni wikikaga kuu ngugindungiciria tondu uku imagine andu ayo othe ri maihurite o ri mundu no eke undu tocio you know uwezi in fact na ndungiciria you can't think ndungiciria kiria gituma wage gwiciria ni gukorwo taru ri uguo tuikarite haha kwina andu angi maihurite kuria uguo yo giciria ri undu ucio ni witi undu uroneke hate wi iguru uguo muko muri ona thi wa mai uguo no kiigirirwo uraigirirwo uri ona thi wa mai uraigirirwo o hau ino ni ukuigirirwo ndi haha na wi haria kuigirirwo wega biu ni ukuigirirwo wi haha na muthuri haria na ndaramenya itondu riu ri arariwa uria no amenyire guswim riu ri nginya niwe ararekererio maguru riu nona hindi ukanda ri ethe sete makiria ri ma public ri ti machine ni transparent ngona ni transparent mari ari mena giko mena ki mundu kuma mai ni ndutaona kitu ni nduma ndungihota kuona so umenya mundu ucio mai nginya hangugi wewe hau ani ukona magitheka nayo gatheka riu we gwathire atata tuhe uhoro we tondu we tuhe uhoro ndako ni ndathire riu akija ku oguo kufundithia shika hivi fanya hivi akinyita moko riu uguo ndakwira riu awokaga kunya fanya hivi awokakinyita riu akinyita riu uguo ndikita ni ndina tairi no ni ukwira rimwe urekie tairi akura uwezi na ni siniko na wewe toa tairi hivi weka pale ako umenyite kando uguo ithe ndari haha ndungika atia ithe ndugu mu trust ukaruta ukaminyitira hali uguo akuonia ugacokia agakwira ukome na nda ithe ndukomeria tairi yu wakomera tairi yu ri mundu ucio mako make meku no gwibanga riri ngiri akwira gali uige maguru uguo nigetha uige maguru atia utambuki aige maguru uguo ngona ethe wa mai we nawe haha ri maku uigirire o agakunyita o riu we wiha ni ati ungi riu athia kuuga athiite ni athia kigeragia kona kana ni uragutuka matithia ihenya apa anaweza chukua ta niyo akaida karibu muno tondarenda ugutuke ni ati arenda hataki umenye ni kiare uguo athia kahora ndari na ihenya akionaga uri ura behave ni araro uri ura behave ni ukuhutia rimwe uguo uwe ndao idi no menya riu njira terere ngogi maguru ma njikarite maguru maku me haha ri kwa ukuhutia ciero niki
na twi haha ni ngwĩtwo no maĩ ndĩreka atĩa ũguo ndĩrakuonia ũguo ndĩrakuonia ũguo na ndagikwĩra atĩrĩrĩ nguona ũngĩkĩra baika kana ũgĩcuni nĩ ũndũ wa force ya maĩ rĩ no nginya maĩ nĩ mekũingĩra nĩ aramaga haha nĩ ũndũ wa force ya maĩ ũguo guoko gwake rĩ nĩ gwa gwĩtũka ĩno ona nĩ ũkũrutwo baika ĩyo na ndũigue yani nĩ maĩ ũkũikũrũkio na atĩrĩrĩ maĩ mekũhũra ũguo anyite nona ĩgũciraidi ũguo mandũngĩmĩigua ĩkiuma ũrĩkorwo ta cirĩ ũgũkorwo ta cirĩ rĩu hĩndĩ ĩyo kwanja na tondũ renda yoneke rĩ akamĩikia mũhuko wake ũkona kamũhuko ũguo kamĩnyita kamũrehe rĩu wega rĩonaga mũtumia waku agĩathamĩkania akarigwo he we gwathire ta tũhe ũhoro waku we tũhe ũhoro waku gwathire atĩa akĩnjiga magũrũ haha ngũgĩ aikarĩte o kĩnjigira magũrũ haha aingĩona mũndũ ũyũ mũthiĩre na ire kĩhutahutagia ũũ we ndũiguaga wega ũkĩhutio ndakũra wa mbere ngũgĩ rĩ ndiũĩ kana maũndũ macio no yani unajua ufikiri kama mtu anaweza kufanya kitu kama hiyo pale tiga ni wokire kwaria haha rĩ andũ angĩ matiũĩ by the way ũyũ nĩwe first kwaria ndeto icio nĩ wega by the way tondũ andũ aingĩ matiũĩ na ndũngĩciria ona korwo no ngũgĩ ndũngĩciria atĩ mũndũ no akorwo akĩenda gwĩka maũndũ ta macio ha na kwĩna andũ nĩwona rĩu rĩ kĩgwa yathire ũguo ngĩona mũndũ ndarahutia ngĩgwa mũndũ ũyũ rĩ ngĩigua mũtindĩkĩre ũcio rĩ mũirũ rĩ nja ũkĩigua wega ndietĩkĩrire nĩ ndacicanũkire ngĩona haha rĩ ngĩigua ũcio nĩ mũtĩ ũcio nĩ mũtĩ niĩ ngĩmwehutĩra akĩũra ndarũgĩra they cannot force you ũmenye wa mbere they cannot force you na yani ndangĩenda gwĩka ũndũ ũcio tarĩ gũgũforce nĩ mwĩke yani nĩ akũingĩrie box wĩkore nĩ wĩkire nĩ gũkoraga una weka ũguo una ũngĩhĩngĩcwo wĩki ũguo na wauma ndũngĩra mũthuriwo Edu you know sometimes he andũ ũngĩkinya test kana mũtumia ũyũ arĩ o sawa mwĩ nake ũgĩta mũthuri wake kana we rĩu niĩ ndĩramũthindi kũrĩa mũkingo tũthimagĩra maĩ-inĩ kana ũrĩko kũmũtesti atĩa rĩga atĩrĩrĩ ũngĩkaiga nĩ ũkũmũingĩra rĩ nĩ ũkorwo mũtirikangĩte ũguo ũgũkorwo mũtirikĩte ngwĩrie ũmwambĩrie harĩa kĩanjĩrĩria kwamba kwakwo kwambĩrĩria mũthanga-inĩ wamba wa mũthigitha wona ndaragũrũka na ũmenye ona Simba ĩ harĩa Lion nake rĩ egũthigithagwo nĩ ũngĩ egũthigithagwo nĩ Kandenge mũkĩingĩria ũkũ ũguo rĩ kĩambĩrĩria kĩnene rĩ nĩ harĩa mũthanga-inĩ waingĩra nake maĩ-inĩ round 1 wahutahutia kwanja ũrahutia tũirio twa mwana ũguo ĩ waigua rĩ waigua ndararehe gĩthĩrani rĩ ndũgũkĩmwĩra no kũruta mũthanga to mũthanga nĩ ũkĩingĩraga mbura-inĩ nĩ ũgĩkomaga kũu mbura-inĩ chani kutoa mchanga huko kwa bra ũgakĩruta mũthanga nĩ ũgũkĩũruta wĩ mũtheri ĩndũ rĩkĩũruta na irio cia mwana ũgacoka ũgacicokia ũmũcokia na kũrĩa nja ũkamũhũrĩrĩra mũthanga rĩngĩ mũthanga no ũrĩingĩra na gũkũ ũguo mũkuru wa thutha ũrĩũruta naki no ngo ũrĩũgereri maĩ-inĩ no ũngĩuma na maĩ matheri kakĩruta wacokia kũrĩa test wamba kũmũtesti na mũthanga ũkamenya bas haha nĩ ibinĩte piu na kũmũgarũra kũu maĩ-inĩ ũkamwĩra rara na tumbo rara na mgongo hivi piga maji hivi sasa ũmenye akĩhũra maĩ ũguo rĩ mwĩrĩ wake ũracoka na kũrĩa ũrĩ we tondũ ahũra maĩ atĩa ũguo mwĩrĩ wake ũracoka na kũu mũnyitĩte haha coka ũkĩeherie gathara mwaki harĩa ngũria ũguo rĩ njia inapatikana nĩ ekũigua nĩ waingĩra nĩ ekũigua obviously nĩ ekũigua no rĩu rĩ ndarenda kũrehe gĩthĩrani atĩ nĩ wamũingĩra na ũrĩa harĩa mũthuri harĩa kana ona nĩ akorwo eika nĩ aigua nĩ wamũingĩra na tondũ waingĩrire gwĩka atĩ ũngĩ nĩ omĩrĩrie rĩu no menye kũrĩa angĩ ona magĩũkaga kũrĩa wagĩkora mũndũ ona ndakĩrĩgĩte waingĩra akũgucia gwĩta yes baby come in daddy kill me now rĩu kill me now rĩu ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie ũmenye rĩu nĩ relax no menye maĩ macio araingĩra ĩgĩcomoka ĩkauma ĩthambie ĩgacoka kuo fresh ĩrauma ĩthambie ĩgacoka kuo fresh onake arakĩigua ĩkenera ũraigua stinda ũgucia na kũrĩa rĩu tondũ nĩ ũndũ atamenyerete okay nĩ ingĩrire kũndũ kũgeni
na icoka acamani na mang'aragu. Does it mean ati mutumia no aripwo muthuri wake ari hau? Very hau ona ti ati ikarite kure tiri urethambira haria na mukagwe haha maundu no mara ndakora uri ona magitheka ugatheka na to mutumia na to mutumia nginya arume nginya na student tuna turu ciana cia cukuru uguo riu ciana ta ukora bathi fulani yoka ni yaiga ciana cukuru guo nio mathi go swim kuria ucio atikagirwo advantage tondu wa mbere nde ukenywe baika na kireka kiri uguo tuire tuona ruo runene muno nige guka tuihore tutinda tumbaniriire haria tuthiaga tuinge mu riu gakaona karia garekererio gathi keikari kau ni takaramenya kau niko kanyitagio gekuhuta hutio kuma-ini gekuinuka karorithanĩtie maitho merĩ ũũ nĩ kũigua wega kaigĩrĩirwo kũigĩrĩrwo na kũrĩ ũguo rĩ ti atĩ nĩ othe oru kũrĩ ũrĩa ũngĩthiĩ nake agũbundithia na ndakũhutie no kũrĩ o mang'aurũ ona ũcio ũragũbundithia no erĩigua thuti yaku tondũ nĩ mũndũrũme na nĩ ekwenda kũmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa we ũkuĩte rĩ nĩkĩ ũguo we werekereria rĩ no relax ri uigue ni ingirie ni ahutithia ria mbere ndakwa ndagĩuka ingirite tondu ti ati ni handu hakiri hahingũku uguo ni ekwamba go test round 1 niguo igwe kana ni ukuhingũka uguo ungiigua ni ahutithia uguo wae kumwire what are you doing ni egucoka atia ni egucokerithia ho ringi na ndekumemia maita matatu ekumemia ria mbere ria keri ukuigua wathamia kanua ukuigua rwe thiinie nawe ukirumiririe na ume okirite tondu riu ri ngugi no thire haria ni wanyuma guthambĩria ona kwa muthuri we haria uguthi kumwira atia ati mundu ucio ni aniripa ndunauga mbu na mundu ucio ndegũkunyitĩte ngingo uregire kuga mbu niki ni kuri ungiripo atia hau na wae kuga mbu na nduma munyite ngingo meaning ni mwĩtĩkanirie muri eri ni undu muiguithani muthuri ucio kumuiguithia atia ngugi na no ume hau note kihiko giaku ona we no igithe twarie ma korwo tigo ni uguka kuga ri andu riu ringi mundu akeiwa kamenya uguo ni guthia kaundu ta kau no igithe ke ngugi utaje nawe uthitira mutumia waku wewe ha urethambira hana ke ha acakwete mundu ucio ni anindipu kihiko guteona ni hinya tondu wa mbere ndekumira mai-ini akwire ni ndatamurwo ona mundu uria angihitia ere angira no erire uyu ukumucenjithagiria kuria guthiaga atia amuria kagwathi atia akire na ndeto iriko no riu ri uyu wa kumucenjithia ni amenya anga kuria ni gukuhiuhite na ona uyu wa kumucenjithia ona amenya ri hatiri undu angika tondu ekwira muthuri wake niguo marehe meke atia ni gukugia kesi tondu kuu ni gwikona borithi na ki ona wa mutwarana ni agutigire mai-ini ri no menye yarikia no kumira ri ona kiumira no umumenye uri murutaku ona ngiumira mai-ini uguo hure o mucemani utaikimumenye ona kuma hari we na thie na ata muri ungi o haria na ume hau na thi hari ungi ukimumenya no nyita uguo ti ati mundu no ate kihiko ati ni undu ni atamurirwo mai-ini you know what about riri oda kwina mundu thia kuguo akainuka na ihu na ndaramenya ni riao tiga ihu ona murimu ni ani gundeciraga by the way ndeciraga undu ucio juzi ile twaragia na kibera ni mari kai mundu ucio ri oroka akahituka na mundu ukire kumai-ini mundu umire gicagi na kuna ciana cikura ki mundu umire kuria oka gwithambira akahituka nao no menye gutikindo arahuthira ngugi you know uguo mutumia ari hota kuma na ihu no ngakiuga atire ihu ni riegega ngugi torome ndukwira muthuri guo uguo no kurera mukore nukurera riene ona kono chief tari no mukore imagine takanaga thukuru gathite karingirwo kindu kuu nige kuinuka nario na umenye ruri tiga kukamenya ati ni kuria ri muciari egwiciria ni mwarimu kana ecirie ni mwanake uria wi gicagi no aumirie nario ku aumire nario kuria hari undu ungi maugaga ati wi mai-ini ndungigia mukingo ucio ni maheni ati to mai mari ni macumbi ati ni mekuraga germs gutire kindu ta kiu ni ukuingira kuria umire na murimu taru tha ici nona turorete seasons umugu andu aingi ni megukorwo magithii andu ni mekuharuka andu ni meguikuruka muno turorete mweri wa 10 uguo cukuru ni kuhingo irahingo mweri wa 10 na andu aingi mahinga cukuru meciragia guikuruka ku we eduri you know no cokie kiuria gikine no ure no uge ndugucokia we tondu wari nuri wekorwo gika uguo nie ndianeka uguo no ni dana attempt ni ndageria tuko na shetani hapa
nĩ nda attempt Tokone wangeragia. nĩ nda attempt Nĩ mwaragia mwĩta andũ acio mabiji. no nginya uge nĩ ndatama hiyo hiyo mchobeo ulikuwa sawa bana. Mchobeo? Mchobeo ulikuwa sawa. Mchobeo ulikuwa sawa. Hakuwa na ngwena ndanagatha. Ngwena. Rĩu andu gwathire atĩa we? Niĩ okay mwĩrĩ wakwa nĩ wambataga na ihenya mũno. Rĩu niĩ ndaremirwo ku maintain harĩa mũthanga-inĩ. Rĩu ngĩ-scrub wega ngakĩhĩtũkĩria gũkũ ũguo tondũ no ndĩrakĩigua thutu wa gũkĩhutia gũkũ nja nene. Ndahĩtũkĩria hau rĩ kĩmotho gũkũ rĩ ndaranjiga na thayũ ambatirie kĩnyatha tene ngamba ngacoka maĩ-inĩ hanini ihorahore ndakĩigĩte harĩa. No nataka uchomwe na jua kidogo ndio mchanga uingie vile inafaa. Naona hii? Ndio kuhora na kuhora. Ndio ndenda nyambe horere gũkũ tondu rĩu kũrĩa hiũhire na ndirenda kũmumia harĩa na hinya nĩguo ngorwo ndaharĩria marĩ wega. Scrub ngĩmwĩra tũingĩre kũrĩa rĩu. We ni yake alikuwa na ngwena sana huyo, alikuwa na ngwena sana. Alikuwa na ngwena. Alikuwa na ngwena sana bana. Sio ni maitho ni baka. Acio ngathĩire. Ndamwĩraga na hivi dada, nataka ulalishe mgongo hivi ndio relax wewe mwenyewe. Ndamwĩra hũre maĩ ũũ ajira. Na mbona unanishika miguu? Kimwĩra nataka ujiachilie, jilegeze mama. Jiachilie. Agakĩrekereria hanini. Rĩu rĩ ndamũiga ndathi gũtindĩka hanini rĩ na wamenya gũkũ ũguo nyamũ ĩkĩrĩ gatagatĩ nĩ aramĩigua. Nĩũkũmĩigua? Niĩ ngĩamba ngiuga tondũ nĩ agire nyamũ igerere Kenyambe ngerie guoko ngĩigue kana nĩ gũkĩhĩtũ. Ngĩhutia ngĩigua nĩoya gĩthũra-inĩ thutha ũguo tondũ agĩkomete na ndatĩ ũũ. Ngĩigua ũyũ ena ngwena. Wewe na ngwera amekataa uradi kabisa. Ndaenda fomu. Ngĩmwĩra ama tutoke mara ya mwisho nende kusugue tena ndo ukirudi huku nitakuja kuachilia sasa peke sababu naona maana kinaona tayari ushajua kupiga kuogelea tayari. Ngĩmwĩra sasa tukiumĩra na akĩingĩra box ya kuumĩra ngĩthiĩ scrub rĩngĩ ngiona ndĩranjia kũruta irio cia mwana nja wega na ndarĩ na ngwena ningĩ. Mwĩra tũcoke kuo. Ndamũcoki maĩ-inĩ ngwena ĩrĩa ĩgĩcoka ningĩ. Akĩngathĩra ningĩ. Niĩ ngĩona nĩ ngũ give up na tondũ warĩ o wĩra rĩ ngĩona nĩ ngũthũkia wĩra njage mbeca na njage kĩ? Ngwena. Na njage ngwena. Nĩ ngũrwo nĩ cia. Ngĩona rĩu rĩ reke ndigane na package ndigane na we reke ũrute wĩra. Ndigane na mchobeo ĩ. Thiĩ ndute we ngĩkĩmũtiga maĩ-inĩ agĩkĩrĩkia agĩũka akĩndĩha mbia ciakwa na ngĩkĩmũrekereria agĩthiĩ. No niĩ nĩ anjũĩre atĩ kũrĩ matakoragwo na ngwena. Kwĩ mũndũ ũthiaga agakĩrekereria mchobeo ũrĩa wagĩrĩire. Ĩni. Waiga mũthuri waku mũtumia ũkomwo nake mũthuri hau. Marĩ na mũthuri wake. Marĩ na mũthuri wake. Kaĩ ũgũrũkaga we? Gũtirĩ ũgũrũki hau. Gũtirĩ kũgũrũka no ameru mwĩrĩ wa kana. Ũyũ ndũrĩ hakiri. Ndũigua andũ matamũranĩire ngari-inĩ. Ngari ĩrũgamirio highway. Ngari-inĩ nginya rũthingo-inĩ kĩrĩa nyũmba-inĩ cia kĩrĩa ũgakora mũndũ ndũko hakiri woka nĩ woka. Ũguo na hakiri cia gwĩciria. Ona nduma ĩkĩinaine ũkarigwo nĩkĩ? Hakiri cia Kaĩ waganu ũyũ ingĩhire atĩa? Hakiri cia gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa nĩ mũthuri wake nĩ ekũmenya rĩ hatikoragwo. Ũririkanaga warĩ. Ona ko nĩ ekũmenya rĩ nĩ hinya mũno amenye tondũ onake rĩ ndoĩ gũswim. Ũguo angĩkauma harĩa ũguo maĩ-inĩ akinye harĩa ndĩ atatembee na magũrũ ũguo oke nĩ egũtĩki ihinda inene. Ũguo na ndĩ haha na ũmenye mũthuri akwĩhokeire rĩu mũtumia wake. Araona mũtumia wake safe ndangĩmanyua no aramanyua na rungu. Manyuĩra mangĩ ma uzima. Mũthuri ndangĩgutũka. Mũthuri no hinya kũmenya. Arekereirie kondi tene. Ũguo mũthuri ũcokaga ũgacokeria mũthuri waku ĩ ngũmuogesha ndĩmuogeshe ndĩmwĩre tondũ nĩ amenya rĩu rĩ na mũthuri harĩa ngũmũgucia na gataĩ ndĩmwĩre shikaneni na mũciachiriane. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩkire ũguo hĩndĩ ĩyo ũkamũtumia acamũkĩte akenete. Ama turudi. Na tutaenda Mombasa next year pia. Ukarigwo ngai karĩ kĩo watindĩrĩirie ũũ. Ama tukose ku home leo. Kũme arĩa agacoka kuo rĩngĩ.
Ngwena thĩinĩ Na rĩngĩ ndaratamũrĩrwo maĩ-inĩ. na ndarĩ atamũrĩrwo maĩ-inĩ. In fact it's so sweet. No rĩu rĩ ndingĩra mũndũ atĩ athiĩ atamũranĩre kũrĩa ũtoĩ. Nona? Na tondũ nĩ waganu ti wega. Tondũ nĩ ũrakĩhe andũ aya angĩ gĩko. Nona? No nĩ ekũigua cama mũno nĩ egũthũkĩra mũtwe kũu nĩ kũigua wega. Nĩ egũfeinti. Waigua mũndũ ahũragwo kĩndũ agafeinti. No afeintĩre kũu angĩigua wega. Tondũ me ũngĩtara atĩ people who ithuĩ tũthia innocent kũu ũguo. Ingĩra mũndũ ũrathiĩ kũrĩa ta season ĩno tũrorete. We wathiĩ kũrĩa rĩ kũrĩa andũ makona uniform ati genuine mũndũ ũrĩa wa gũcenjithia harĩa rĩ mwĩre njethera mũndũ genuine ũtarĩ na maũndũ ma gũthiĩ atĩ kũngia rũĩ kana tigana gũthiĩ ũbundithio nĩkĩ ũrenda gũbundithio oya tube waingĩra maĩ-inĩ haha ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ tiga thutu wa kwenda gũbundithio tiga thutu wa kwenda gũthiĩ gũkũ kũnene atĩ nĩguo ũmenye atĩ gũswim kũndũ ũngĩmenyera haha kĩanjĩrĩ niho mũndũ amenyagĩra ũguo we ũrathiĩ thaa ici ũguo season ĩno tũrorete. Be careful umenye andũ nĩ matamũragĩrwo maĩ-inĩ ũthiĩ wĩmenyerere ũmenyerere ciana iria ũgũthiĩ nacio ci ciaku family yaku mũgũcoka mwĩ safe. No wathiĩ kũrĩa tuone mũtumia waku acokio o hau mwarĩ waku acokio o hau umenye hau he ũndũ ũrathiĩ ũtarĩ mwega. Kwĩna mũndũ ũngĩtamũra family yothe. He mũndũ ũngĩmaigĩrĩra he mũndũ ũgũthiĩ na si uko na watoto wangu wote pamoja umwire akwire reke njikare na ciana ciaku ciothe cinjĩhokere kana gĩgũka gũkwĩra atĩa Obe ni gagwĩtigĩrĩte nĩgegũka gũkwĩra nimefanyia tabia mbaya huko kwa maji ukorie aje mbona hukusema nona uguo nĩgegwĩtigĩra gũkwĩra uguo wewe na ciana ciaku na rĩngĩ agũtwarire harĩa dipa ndũngĩhota gwĩcokia thutha ni agũtwarire nĩ ũtoĩ gũswim rĩ ndũngĩhota gwĩcokia thutha. In fact we tube igũrũ ĩkũbũrũithĩtie rĩ ona kũrũgama kuo kwenyewe nĩ gũkoragwo gwĩ thĩna gwĩcokia kwĩrũgamia we mwenyewe ũtangĩcokio nĩ maĩ na kũrĩa ũguo mũico wa makũmbĩ. Uguo we ũrathiĩ na ciana ciaku menyerera ciana ciaku nengera ciana ciaku mũndũ ũrĩa ũramenya biũ nĩ igũkorwo ciĩ safe atĩ gũkorwo mũndũ ũcio nĩ mũndũ amenyeka beach-inĩ atĩ we nĩ wa kũmenyerera andũ arĩa me maĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ kwagĩa na instance atĩ mũndũ akaima akaiga nĩ aringwo kĩndũ nĩ maigaga ona tiga kũhũrĩrwo kĩndũ maĩ-inĩ ona he mũndũrũme ũrathiĩ kũrĩa wĩmenyerere angĩkorwo thiaga kũu wĩna thutu wa kwenda kũgũrĩrwo tũcohi tũu twa kũu ũguo nĩ ũkuona ruo kũgũrĩrwo wĩkĩrĩrwo kĩndũ ona wendio ũkwendio mbeca ũthiĩ ũrurumio ucoke ũrekererio ona mũndũ mene ekũrurumio gũkĩrĩ onao makĩrĩ kũu na ndũgũtwarwo kũnene gũtwarwo na hau beach-inĩ wĩ kĩndũ mwĩrĩ rĩ na nĩkĩ kĩgũthirwo kĩndũ kĩngĩ kĩongererwo ritũ rĩ ndũngĩigua na gũkoma ũkũrumĩrio kũu nanyita koguo andũ memenyerere mũno seasons not all season by the way hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ handũ hau menyerera ũrĩa wathiĩ gwĩka wĩna tube wĩna tube ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ ĩke tũkinyĩte kwa atĩ rĩu sex ĩkagĩrwo kũndũ oro guothe nĩ ũrĩ watĩkĩrwo advantage we kugereke nguire ũthũkĩte ona nĩ warora ũguo ũkoria Jehova rĩu matwerekeire kũ ukarigwo Ngai mwathani no tũkumĩra ngũgĩ hau nĩ hĩndĩ njĩra gũthiĩ nyumĩte cuguri ciakwa no hiki rĩu mwana wakwa nĩ arũgamagĩrĩra na kũu mũcio mũroni rĩu ngĩinũka rĩ ngĩmutiga mathiaga gũkoma kwa mũtu kwa kĩrĩa kwa ucio wa muhiki ucio wa kĩhika to nĩ maikomaga nao rĩu ngĩinũka rĩ kwarĩ ũtukũ kĩndũ thaa mũgwanja ndiwatirĩ gũtirĩ ngĩrĩha tukutuku ciringi 50 kana no na reke thiĩ niĩ ngĩinũkĩra rĩu ngĩona andũ no me kũrĩa mũbatha kũra nyũmba cia gĩtheri ciakagwo ũgakora henaga ani nĩ kavaranda ũguo kanini mũndũ ũngĩgera nothi no nduthi ndĩngĩgera kana ngari nyũmba ĩhana nĩ kanyamũ kanini tu ũguo ngĩtuĩka mĩ haha to nĩo haku niĩ thiĩte ũguo rĩ kĩona hena nduma kĩamba ngĩrũgama kĩona nduma ĩno rĩ nĩ rainaina ũũ ngĩcoka thutha ngĩcoka ngĩrora wega harĩa ũyũ nĩ mwago ngĩrora mathabu makũrĩa ngũcoka thiũrũrũke ngĩona niĩ ndiracoka arĩ tiracio mararĩa nĩmo nĩ kũhĩtũka ndagambire njamba rĩ matirĩ na pressure yagarũkirio rĩu rĩ street kagacĩra kaigana ũũ mũhikie haha njamba haha maroranĩte atĩa rĩu ndingĩhota kũhĩtũka to nĩ aihũru to nĩ kanyamũ kanini rĩu njamba yagarũrũkire atĩa makĩrora no ũũ ngĩhĩtũkĩra
Ndiga tena mbere na wĩra wanyu. Kaĩ thikũ ici sex ĩkagĩrwo kũndũ oro guothe. Sex ĩkagĩrwo handũ hothe. Nĩ kũũru ngũgĩ. Sex ĩratamũranĩrwo handũ hothe. Nĩ twacemania mabebe-inĩ nĩ ku. Hau. Kora mũtitũ nĩ ngari-inĩ kayona ngari cia gũkombora kaduona ngari ĩrũgamĩtio kũu parking gũkũ parking. Ũrauga ngari. Ũgeciria nĩkĩ kũrathiĩ. Ona kaba ngari nĩ gũpaka muone ngari ĩna discipline kidogo tondũ ngari no mena gũpaka ũgũpaki mwĩke maũndũ manyu na rĩngĩ mũhinge icio na rĩngĩ nĩ tinted. Andũ maratamũranĩra bathi-inĩ ĩgĩthiaga. Bathi ĩgĩthia ite cia thutha. Nĩ tũrĩ twathiĩ ngari bathi-inĩ ngacigĩcika mũno ciacio marĩ hau kando. Rĩu rĩ nĩ makĩanjanirie ona tũtiakĩmenyaga ithuĩ twarĩ ngari-inĩ. Mũtumia warĩ hau mwena-inĩ rĩ nĩwe wonire ũrĩa maũndũ mara akiuga akiona kũrĩa gĩthuke nĩ gĩakĩingĩra kũrĩa gĩbatiĩ gũkĩingĩra. Rĩu oga shindwe niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta maya Ngai. Maũndũ maraurire gũkũ ngari-inĩ na no akĩmenya nĩ nganya ici cikoragwo ciĩkĩrĩtwo kĩrĩa skin kũrĩa na disco light. Rĩu mũtumia ngwĩciria ehũgũrire ũguo akiona mũndũrũme rĩ nyamũ ĩraingĩra gĩcaina kiume gĩcainaga ĩtondũ nĩ gũgĩikarĩirwo mũhiki akĩiguire kwarũra okaikarĩra njamba ũguo. Ake mũtumia ararora ũguo akauga mwathani shindwe kwamba ndiye ndona maũndũ ta maya. Ile marau distance nyumba rathi Mombatha mũgĩcokaga mũtikionaga maũndũ. Ndakora bathi-inĩ we tiga kũrora. Buata kĩrĩa gũtwarire ha ngũgĩ. Tondũ nĩ arehire tigiti nawe nĩ ũrehire tigiti waku. He mwĩrĩ waku ũrahũthĩka. Kaĩ waganu ũyũ ũrorete nginya kaĩ tũkũrora kũ rĩu kaĩ na andũ aya twamera ũhoro ũyũ makona ta tũtirĩ andũ wega tũrĩ aganu. Aca waganu nĩ ũingĩhĩte na wario waganu nĩ ũingĩhĩte ngũgĩ. Na especially ithuĩ aciari niĩ nguga atĩ ici ciana mauga cia cukuru anga cireka nĩ ireka tũtirarega na no ithuĩ aciari sometimes nĩ ithuĩ tũramonia tũkĩaria ũma. Nĩ ithuĩ tũramonia maũndũ mangĩ na mangĩ nĩguo waganu ingĩhĩte nĩ we rĩ waiga thimũ yaku pono rĩ ucoke ũrekererie mwana waku one rĩ ngũgĩ nĩkĩ ekwaga gwĩka ũguo nĩkĩ. Kwa nini asifanye? Atafanya. Basi urakora nginya mutumia nĩ ũrarehe mũndũ nĩ ararehe takana kangĩkerega gũthi kwa mutumia ũngĩ gakĩrĩra kiwa nĩkĩ. Mama amenifukuza. Kalika around 5 years. Akiulia kwa nini anafanya tabia mbaya na baba. Rĩu mũthenya rĩ na karumu nĩ kamweri na mwana rĩ. Nĩndaja mũthuri ũngĩ heading I think 2 weeks ago ajiraga nĩguo ajiraga Kai maka ithino ithũkĩte ciana citu ndio tũgũcirera ake ngĩmũria nĩkĩ njĩra Kai wĩra-inĩ rĩ he mũndũ ũkire kũnjũria anjire nĩ mũtukanĩre ariwe gwĩka nĩkĩ atakorire Kai gake ga 3 years imagine tegagiko arakuria ati baba nini unafanya ninatomba Bwana ndihi hada gũkũ nĩ kũnyitanire ũngĩmwĩra atĩ yani akwĩra na he is innocent agitamka kiugo kiu ye haoni kama ni vibaya rona ndarona tari ũru we akwĩra ninatomba ruga ndarigo mwana ũcio ngũmwĩra atĩa ni ande mũtukanĩre rĩu nĩguo anjĩra athi akwĩra acio angĩ wĩra-inĩ nĩ magwĩka atĩa mwana ũcio you know maya nĩ mahinda marĩa tũraiga atĩrĩrĩ we need to be very sensitive na nĩ wega mũndũ gũikara eiguĩte na still na maũndũ marĩa tũreka twita aciari nĩ ũndũ wa ciana tondũ omenya thaa ici ũguo twĩna generation ĩrĩa ĩho ĩkĩrĩ-inĩ mũno thimũ-inĩ mũno computer-inĩ mũno ona tiga nĩ ta thaa ici ũguo twagĩire na bahati ya gũkorwo atĩ maũndũ ma pornography nĩ marutirwo YouTube ndũngĩthi ku download YouTube rĩ ko nĩ ta thikũ iria ciarĩ ho rĩ thaa ici ũguo ciana cingĩrĩ thũku mũno so nĩ tũrabatara gũkorwo tukirora maũndũ marĩa tũreka mũno twita aciari mwana waku akinya kahinda kaigana ona rĩ mũthamie karumu to nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkopi ona mwana yagu nĩ wĩciragia toro na to gũkũ nĩ kũhiũhire rĩ ũkaigĩrĩra wakĩra mamu nĩkĩ nako na tondũ mwĩrĩ nĩ ũgĩtwarire rĩ ũkaigĩre nake mwana akĩonera ha egũthiĩ kwa gwĩka ũguo nĩkĩ gwĩka practical one mwana ũrĩ ũngĩ igwa kũria baba unapiga mam we si urare wewe we rara bana ũbũthĩre kĩ tũkijie hau we are not going to go beyond that andũ nĩ menye ũkuga ta ciugo ciaku cia mũthia nĩguo mũndũ emenyerere na
mundu okerie thamiri yake tondu ungigia thamiri muoyo ngugi ha maundu tangika nini kwira ugu ureka ti wega ni gugukania ndukunindi kwirwo ni ngugi ndukunindi kwirwo ni ng'ania thamiri yaku ni ugo muoyo ni kwira ugu ureka ri ti wega onako no ndamurano kana nikiri hau ri hatibatie ugu mundu ni emenyerere uria areka na tutige kuona aciari tafadhali tutige kuonia ciana mitugo itari miega ni tumenyerere ciana ici citu to niyo generation ya rucio ndathukia mwana wakwa ri tiwe ndathukia society tondu wakwa athuka ri eguthi cukuru acemania na waku ringi ni mumenyereire athi amuthukie na riu mwana ugakora society ri ni ithu turathi tumithukitie tumitambitie na especially as single mothers reke tuimenyerere nini nguga tuimenyerere single mothers murutaga sexy ngugi ngukwira ni eke ngwire atiriri sex is everywhere tuchuga everywhere ungienda ri ngugi ri ni ukumiona nona no ni hakwa ri he maundu njuga ni njuga ati ona we single mother ri winyitie na wihe gitio nona maintain your dignity rimu single mother ri ni tukayaga muno tukona na tafadhali single mother mutikahure ni ndi single mother so I'm talking as a single mother so mutikahure rimwe ri ni tuona ata turondo ringi ni society kana tuni aria hiku muno kiki ni traimo gitu ni maratunyarara ni maratuira but sometimes it is us who are lowering our dignity. Let's maintain our dignity. Rire mundu jirani yakwa na mundu muhikwe hau ngugire ekuona utinda ukicenja rumeli na mundu tikirimu ni ekumecio ti brother ciaku kana ti cousin ciaku ngugi utinde ugicenja uri akuona na muthuri urugamite nake ri ni kwa gwiciriria because that is what you are ugu niguo re nona maintain your dignity tiga unoko no nginya wike ri ndirakiwa ndugagike ri look for somewhere else not gutinda ukirehe ciana ciaku cie hau tinda ukirehe kamauru ciutie no na ringi ciana cie hau ngugi majirani ni meko hau kuima gitio ciari ni mekuima gitio wiheithie gitio na we ni ukuheo gitio na mitugo yo tinda ugithumbura thurie neri wacha ni njira mundu atiriri tiga to nginya tinde ugithumbura muthuwe ni anga ndeithie hana ukohurire mucumari nginya urire thiini anga ciari kono gutia nake itura kaliria nyingira ngania ukaunje njiki atia kana withe uka mundu ngiri hage gagwiki atia ukona ni tuiragwo yes tutirarega kuri atumia matuiraga for nothing na gutie ndu twikite but even us let us maintain our dignity wihe gitio reke mundu akwagira gitio no we ni wihete gitio giaku we wambo wihe gitio maigwa ni mekuhe gitio ni sawa mundu yenda kuhe gitio ri ni sa no we ni wikite atia we ni wihete gitio maintain our dignity na nginya ria ona ria hiku tia ikoni ciana maundu mage no nginya ri ni ndirakirega no nginya maundu mage ko 1 2 3 ri no nginya mukiora na kimwire na kiri lakini jaribu tuire hari ungihota kuhitha mwana ndagakione ugo ni ta thimu ta ici tiga gwikira mbica itari njega na ikono nginya wikire ri wikire password beautiful mundu angenda gukinyira na njira hana atia ni ni TikTok data ni mwajoi Facebook ni mwajoi digirete TikTok tene ni hindi ndiraingirire by the way ndikarite kuu muno ni hindi ndiraingirire namba yako ya thimu no ndemahe mahe 0723 279 639 ni urenda mundu ni mundu ndingithura ni we hau na nurenda mundu heana namba ĩyo no yo 0723 279 639 namba neyo mundu ngenda urenda mundu urenda ku ni support by the way tha ndirathubura ni githuri muno ndiraruta wira no tha ici ndikote ndi wira ni undu wa githuri nyendagia spices nie ndikote ngende spices ale macio ni macio ya mairiki na ndu kana guicio no akimenye tuni cia cost no cimenye iriki na ndawa cia pira no pira ni riaga ndo irugagwo na ndu ndio ye ithondekagwo na spices icio nicio ngoretwo ngiruta wira ucio for miaka kadhaa sai ngoha ngendia nduka-ini but for now githuri ni kiangia pio ina ndreketwo x-ray ndaitara aranja nikiria ni rukungu ruu aranja ndigana na wira ucio riu mundu ngira kun support njia ka biashara
kanini wa cosmetics na ndi mali ai nitashukuru tondu riu ndihanete uguo ndikiri wira no ndirutaga wira anyway ni ndari na biashara iyo so but for now kithoni kiagia almost 2 years uguo riu akinyira ndagitaga njira weri wamwe maundu meri tige wira kana ugithi ugatuhandire miaka ikora handu angi miaka ri kehorere dige yake ambe njikiete so if you are there you want to support me by then akaito gakwa nekendete dancing muno if you are there you can help her to nani kwenda dancing classes ni draga to dancing classes ni dehaga 150 per every Saturday if you are there you want to support her hiyo ni nani na ninyendete kuina ni nyina mugithi by the way wewe hau na no wende backup muini we hau inaga mugithi na no wende backup yeah thank you Edu gohoro niĩ njuge ũũ ngwĩcokera ciugo iria ngugĩte we wĩ hau werorera show ĩno ũkwĩrorera show ĩno na nĩ ũrathiĩ ikeno na kuja mention mũno Mũmbatha menyerera family yaku ũmenengere mũndũ ũrĩa ũramenya safe nacio mũtumia waku na ciana ciaku ndũgaikare kũraihu na ciana ciaku nĩ tondũ kũrĩa nĩ kuma Haburu kũrĩa nĩ ũkũrumerio mama kũrĩa nĩ ũkũinũkĩrio shifter utekumenya ihu ria inuka ririaku ka ririake ugo no urere kuria ni ukuinukiria mwana waku ena ihu kana ihu ainuke na murimu koguo wewe hau jichunge sana hari twajitagwa Edwin Diamond Facebook Edwin wa Murio ni TikTok na dina YouTube Eduboy 245. Thank you very much. Thank you so much. Namba yako ya thimu watu he? Namba yako ya thimu ni 0796 730 436. Namba yako ya thimu ni 0796 730 436. Nenyendaga indo tofauti tofauti. Ni text WhatsApp uone kiria njikaga. Nyendaga indo ta duvets, households, electronics, nicio accessories, ninyendagia nginya na indo ici ingĩ cia dildos, ninyendagia indo cia mĩthemba mĩingĩ. So ũngĩkorwo no wende kũnginyĩra no hũrĩre na namba ĩyo ya 96 730 436. Ndagia nginya dildo. Ndikorie ndeto icio ringĩ tondu ni mũkwenda kũbũrĩra thimũ. Thank you, tugagucokeria ngatho cia Manya Promito marĩ okuo. Gwetagwo Juja Prime 2. Juja Prime 2 nĩ gũkũ mwena wa Juja gũkũ kwĩna cia thaka mũno nyingĩ mũno gũkũ Juja Prime 2 twĩna andũ aingĩ mũno tũrakĩra gũkũ thĩinĩ rĩu nĩ tũrĩkĩtie Eki ni kumuirigira maramũirigagira. Ni turamuirigagira no ni arenda gwaka project ingi. Auga twambiririe na perimeter ona ni turikitie. Na ni turaka a 4 bedroom house kuko thiini. Ni tukumokera 4 bedroom na DSQ. Abonyitirire hau. Ora twiraga mwirori nao niguo tumwiraga amba wirige ona ngo ndurabanga gwaka ri riu ni arikitie kuiriga kiage yake riu una kono kwihariria gwita materials yake ni murihanie kana ora mugwika ri kiage yake ni secure guti mundu ngimara kuo kingire gukwambie gwaka uguo kwerega gwaka ni kwenda riu tukire guku guku nakuo ni kundu turathie ngwicira kahari ni aguthia kimona ngagia kuria turambiririo ro uguo kuria Jo Foundation ni umuthi turatorithio guko Juja Prime 2 nayo haha Juja ni wengine haha uguo guko riu ugithi guko rimwe project managers yaituri marokaga tari wira othe ona no tugia wabici haha yao wethe mundu akwongira sai ona magacemania kuo na magacira tondu ni aingi muno. Thank you so much. Namba ya Promito no iria 07 ndakwire turacemaniria mundu ndamwira tugicinda gucenjania namba aranjuria yaku na ithe weto iria 07 aramithoma yothe na kiongo 0729506506. That's our number. Thank you. So gikonio kwenda gwakirwo karibuni sana. Asante sana. Na twarikia hau Terrain Africa meho. Riu twina project ireita Terrain Annex Phase 2 regio muno director ni kugate ni urathie na mbere kumeiriga na kumekira gate nigetha ikorwo ikirorerwa. Project iyo ni gwira muthikiriria wakwa ati ni project njega muno thaka Terrain Red Swell turiganitie na cukuru tukarigithania na makanitha kwina mai kwina thitima ni turikitie ndanagweta ni turekerie thitima ye mugunda. So project iyo twinayo ni project igukorwo iri njega muno
koguo andu mathie na mbere kuigithia na mathie na mbere ku book project citũ nigetha tuhote kinya na mbere guthi gu support andu aria methi mundu ukugura project iyo ya Terrain Annex phase 1 ugure plot inya kashi ni ngukuhe plot imwe free mutikihurire irohe ni undu wa kuhe erore na thikiria na inyue kiria tondu gutiri kindu ngihe mundu ngugi kiheo gikirite mugunda toliwo ni captain gutiri kindu wiriraga wagura ta mugunda guo no wirire uge ngurire haiti handu haeru ngari no wirire ni ndirethomithia kuhetukira captain uria koretwo agitwira ati tiri wagura gutiri hindi ukerira ati niki wagurire tiri tondu koka madena mase matirae na mugunda tutingira makiire rera-ini Mr. Ngugi thie na wega tigo no wega itigie andu makonana ninje tongu wakara James Mumbi wa mbere ya Marigu ni wega.